Aikari a gĩcigo mbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro magĩtwarithagia mĩhang'o yao na mbere. Mĩhang'o itũũra-inĩ rĩa Marigũ-inĩ ĩkoretwo ĩrũgamĩte ki thutha wa thitima kũra kwa makĩria ma mweri ũmwe rĩu. Thitima ici ciĩrĩkanĩte kũra thutha wa wĩra igereire ha gũtuĩka hĩndĩ ya waki wa nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩrĩ. Wĩra itarĩ ciacokanio nginyagia rĩu amu mwĩkũĩrwo wa gĩko gĩkĩ ndaigana kũnyitĩka, mũingĩ ũgĩtigwo ũkĩherithĩka na njĩra nene. Thitima ici cirathiaga wega mũno, no rĩrĩa harokire hakĩrĩrwo cirokire iranyitithanio na nyũmba ĩngĩ, na kuma hau waya twacokire kũrealize atĩ ona nĩ ndue kuma harĩa gĩtugĩ-inĩ. Ithuĩ na tũtũrĩte rĩu for the last 1 month tũthiĩte kiumia rĩu kĩrorete gĩa gatano tũtarĩ thitima. Margaret Waithera wa Maina onete ruo kuma thitima ici ciora, amu thungura ciake nĩ ciĩrĩga kũiywo nĩ andũ matoĩkaine, o hau gũkuo ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ ũgĩtiga mũingĩ na hahũ nene. Nĩkĩte kuma mweri 11 mweri wa 2 nginya rĩu tũthiaga tũtĩragĩria mũthenya ũmwe tũgathiĩ ũyũ ũngĩ, o twathiĩ tũkerwo nĩ tũroka, thimwe tweterere nĩ tũgũka, tugoka tugeterera, marega gũka ningĩ tũgathiĩ tũgacoka rĩngĩ. Rĩu nĩ tũnogete, ta rĩu niĩ thungura ciakwa nĩ ciairwo ũtukũ, tondũ rĩu ona waigua kurugucu rĩ ndũuma nja na kwĩna nduma. Mũingĩ ũtarĩirie hathara nene ya irio ciao mĩciĩ-inĩ gũthũka, biacara nyingĩ kũrũgama na ciana ciao kũremwo gũthoma mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩu magĩkaĩra kambuni ya ũtambia na ũheani wa thitima Kenya Power kũigĩrĩrĩka na kũmacokeria ũtheri mĩciĩ-inĩ mathirwo nĩ mĩtangĩko. Rĩu tũtũraga kuo o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Rĩa mũico rĩrĩa twĩrĩgĩte gũthiĩ matwĩrire ona tũtigũkinya gwitũ matokĩte gũcokia thitima icio. So nĩ tũcabĩte mũno, tũkarokaga tũgate mawĩra maitũ, tũgate time citũ o gũthiĩ gũclaim ũhoro wa thitima. Ta rĩu nĩ mũcimo wa mbura nĩ ĩrambirie kura. Rĩu ta iyo tũtũreire tũkĩringĩrwo mĩrango, tũtiramenya nũ ndũngiuma kwĩna nduma, so nĩ twĩna guoya, ningĩ nĩ tũthiĩte hathara mũno. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Power Gatũndũ ugĩte nĩ thĩna maramenya na nĩ merutĩire gwetha kĩhonia kĩa ihinda kũrĩ mũingĩ, makĩongerera atĩ mwĩkũĩrwo wa gĩko gĩkĩ nĩ arethanwo nake nĩ borithi nĩguo arũgamĩrĩre hathara ya ũthũkangia wa waya ici. Kuma itũũra-inĩ rĩa Marigũ-inĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.